mai mathukuru na deposit urafatira nayo kuri haya shiringi 100 balance uri hiyo kahora ugera kumahurira thimu ni namba ciao ni 0740 888 0740 888 na ni marina wafici haria Ruiro Kihunguro CNM Center me haria gorofa ya mbere na magakiuga wewe ni wa maana Dagman nyumbani thiwe gwatire broti kura mwena wa Hillview Estate Makutano na Ushindi Gardens kura mwena wa Mala. Tukaithii na mbere guku thiini wa Kameme TV ni mihoko akwa tene warahuka wega njitikiria hituke na andu eri kana atatu mundu gwitwo Githinji wa Thumani. Good morning lady ya Wanguyu kaiga wiko well represented. Naomi Mwangi wikuria Naroko kaiga wi thiini wiko ndani ya mtambo no gethirio yo darling Joel Gioko. Susan Kuria wikuria mwena wa Ruiro Dam mundu gwitwo Ann Barton gaikuona na mundu gwitwo Gicurwana ini wikuria mwena wa Banana na mundu gwitwo Jenkins wa Mwangi wakwa Beni ukaiga rucini rwega twi hamwe muno makiria na mundu ugwitwo Magi wa Githumu na tukiri na muhotani wa shiringi 300 shiringi 100 ona kana bonus ya shiringi 10 very easy harathini wa 137171 demo ni kwikira K na shiringi 99 mundu ugwitwo Natasha wa Shera niwe muhotani witu wa mbere wa shiringi 300 na atiri undu ni kunegeria shekeri ciake. Natasha, good morning. Good morning. How are you? Nikwega cioi. Mwena uriku? Eyo. Mwena uriku? Ndari nao. Ni non CZ kuma wa Kameme TV. Uhoro. Ni mwene mwega muno timuru. Ndi mwene wa Karifarifie. Pore muno nyamba ndamba kumago ugo hanini getha kanyamu. Okay. Nikyo ndarigo na beno ngeni ne yao mundu roka njuritie nyumba wako. Ni wega muno makiria. Niki wikaga ku? Guko ndirio murimi na kawira kagiga kurugira ciana cukuru handu. Okay. Niko nyandikitwo. Aha. Ni. Kugo thaici ni umaga ni manjitie kure manjagia kurugirwo thaa cigana. Okay, already ni twajite ngenda kanyuma handu ngithi gwika ati kugura kanyamu gakwendekanaga. Okay. De faraini ugo jiko njokete na cukuru-ini. Ni ukiretie munyaka wakwa thini wa 137171. Ni kugeretie munyaka wakwa. Wenwe wakihotania shiringi 300 rucini rwa umuthi. Ngai woi mwathani wakwa. Yes. Ngai woi ngai runi gweta ngai mita ngai mawoi ngai ni wajirikana muthenya wa umuthi. Madiro ya umuthi kiumia gikianjiriria. Waikorwo kiri muhotani no atwaikuriria kiumia kiega. Kai mani thenge ndaiga murathimo muno Kameme. Asante. Kai mani mwaje roherie muthenya na mwaka. Uyu ni mwaka wakwa mwero ni hinde wajia. Ni wajiriria wega. Kai thenge murathimo muno. Asante. Ayo shuri mundu gwitwo wa Shera gutikiri undu ngisho ni shiringi 300 iria agikorwo agikihotanira na weririkana uri ugithi na bena ukigeria munyaka waku no ukorwo ugikihotanira ingi nyingi. Ndorikana tatu nigetha tukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi ikereka aria Kayu Ka Ruriri nigetha tukorwo tugikinyitanira na ateti na atongoria makirikitie gwikinya thiini wa studio. Mundu gwitwo Njoroge ngagikuona ni ngatho ni gwikara thiini wa mutambo Kezia wa Gitau ukaiga happy new week na mundu gwitwo Ndungu wa Nyambura wi Origo nayo kaiga wiko muno makiria na Mwangi wa Wendani wi Githumu Kadara ukaiga uko ndani kabisa na Musa Bao na Adam wa Gurona ikiga good morning na Njoroge na igaikuona ukaiga wi thiini wa mutambo na Munyiri wa Waya ni ngatho na Susan wa Kuria unaendelea gikuona wi kuria mwena wa Ruiru na Miki Kijana Masilva na wi kuria mwena wa Kiserian ni wakorwo ugikinyitanira na ithwe we thiini wa mutambo na Njoroge Kaimenyo na wikure mwena wa Thika mekanika wakure mwena wa Thika agagikunyita na njira njega muno makiria ni ngatho ni gukorwo wikanite na ithwe thiini wa mutambo. O tumutugo kama kawaida ni tugukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi ni tukorwo tugikinyitania na atongoria aria makirikitie gwikinya thiini wa studio ni tukorwo tugithathaura maundu mere matatu uria maundu maragikorwo magigithii na mbere maundu megie uteti
maundu megi utongoria maundu makigie thirikari koguo ikerekaniria Kayu Ka Ruriri tuko tugikinyitanira na Professor Kagwanja na mundu ugwitwo Alex Mwathi makikitio kinye thini wa studio nigetha tuko tugikiurania kinyukitie makinya mahana ate turorete kuta bururi ni maundu mariko tureka uria kwagirire ni mariko tutareka uria kwagirire kirema gutaria ate uteti wa kirema uragithie na mbere atia na maundu mau mothe of course tuko tugitelefone mundu gwitwo Maina Kihumo wakwa ni gukuria na njira ya gitio ndukae kunyegenyero mutambo thi na bena uikara hau na kwaraniria na ithui na ni ndigithiete haraya tondu cia kihanda thaa igiri no ndiriuka nigetha tuko tugikeraniria na tuko tugitereta maundu matiganite no kwa ihinda riri ikereka niria Kayu Ka Ruriri tugitelefone Maina Kihumo ndukae kunyegenyera mutambo. Gatho cia mwanya thengie muno makiria mwaro wa ngethe non season mwihoko wa Kiambu ti koru goko ni kwega no aki wa bururi na no wega ngwiraga maitho marona na makiri nduiriro reke tutirithanie nawe tunyitanire na nigetha twoke bururi uyu tukiri hamwe ni ati woni waku ni mwitikiriku na ni tondu ni ukigwiraga kimenyo mwenda kiria ndaturaga ona ni ndingimenya maundu mothe na nigetha tuko twina atongoria ta twina urucini rwa umuthi nigetha matwire maria monete na magiakinya haha maundu maria monete na ni tondu wa kuona maria monete ri maratanya gukorwo guikarite atia nikio twi haha na thomire umuthi ni rio gwatumire heo ritwa ria professor tondu wa guikarania na andu athomu na andu a thuri taya tuna muthuriti Alex Mwathi muthenya wa umuthi thiini wa studio sheet tukorwo tugicira maundu mere mathatu megie utongoria muthori wa maundu megie utongoria na mwathanire twina Professor Peter Kagwanja thiini wa studio ni gitanga gya kure kaunti ya Itanga Murang'a ni tukorwo tukiaria cigie maundu megie utongoria no tanga tondu tutigagite tukiaturi Itanga no ndona ni rokaiga tukorwo tukirekurania niki kurathie na mbere karibu sana. Asante ngomena na muthuriti Alex Mwathi nigetha kithie mwiro tukimenya weekend ya kwira hana gatia wa mbere view ni gucokeria mwathani ngatho ni gutuhe mahinda ta maya magukorwo tukiaraniria hamwe na keri of course ndiriganirwo ever media mark ni kuhe kamwe ka uyuka na matura ingi muno na ikutuka tuta milioni 20 professor kwa hata kikuwa tu milioni moja tu milioni magana 20 na turengi uguo gukorwo ni ndroneka ngiuka kwaria haha ngai njega tamucokeria mwathani ngatho na inywe na muno na agithikiria Kameme tondu agikorwo erori na thikiri mugitaga ni kuonania no hihi magicokagia macoki magakiuga hihi mundu ucio ni akiaragia na agakikara ngihoya ngai nigetha akihe ona meciria macio maguteithia andu meciria-ini na njoke ngeithie murori wa Kameme o haria aruma Kenya diaspora kule guothe mugiko mugitwirorera thengio muno weekend ya kwera ri njega nena guthii hana haria kidogo kumatha cia gwika ati cia matuku maria magitigarite no mwaka imatho riu twina kahinya kabisa na iyo ni irakionekire tunini ni gikionekaga no weekend he mundu rathumburire muno ngoro muno rathumbura ngoro muno wathiete riu atiriri kuri andu mahairwo mawira miaka iri na ngano nyingi na muthuri mwetagwo Professor Kithure Kindiki na Professor Kithure Kindiki ri no rugamire andu makiheo passport haha Nyayo House na andu manegenete miaka igana miaka iri minister tiri kwaje kunegeno kwajire kunegeno tene machine cia thukire miaka 6 mithiru okay no kumaigiriri ni aritie na kamario kau aragia nako na kuigania kuvuta andu mundu wavutwo uti mundu watwaro handu na mu Kenya no aranegena no ararira ni undu wa tu machine no reke ngwire machine icio ni thuku muno to an extent ungiona ciringi 4,000 passport yaku ni kuma na mathaa 48 na ruta professor to moya ndo igana ona ari ona no thio wake oimira ku kuoneka kama shiri gagokira gagacaba machine passport yake
ngarigwo kana yakoma toro nĩ gũteca Kenya ngacoka ngona mũndũ wĩtagwo Murkomen nĩ minister na mathaa ma milioni 4 na kĩratũ kĩa ciringi 300 ndiũ kana ũrakĩonire rĩu maranjĩkaria gũcaria mbica-inĩ gathuti tondũ marĩhire gathuti no ka milioni 6 na mĩario mĩingĩ no he nyamũ ĩtagwo NTSA andũ mathumbũkĩte mũno ona kũregister ngari na nĩ kũrĩha mararĩha thirikari rĩu nĩ maheanĩte deadline ya mweri 1 April ya number plate gũcenjio o number plate mararĩhia ciringi 3,000 koguo ĩgo kwĩna ngari milioni Kenya rĩ hau hena ciringi bilioni cigana 3 ona rĩu ũmũthĩ no ngai ĩrathondekirwo hwaĩ system ya NTSC ndĩraruta wĩra na no maratoboka kuga atĩ ũrĩa mweri ĩgĩkinya nĩ makũhingĩra andũ ngarigwo nĩ makomaga toro hihi na ngai amateithie. Prof kwĩrwo atĩa niĩ ndĩ mwega harĩa ngwĩona na njokie ngatho nĩ gũkĩnjĩta studio na njoke gĩcokerie ngatho eroreri a Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ patient harĩ athuri aingĩ mũno makoretwo makĩnjĩra na atumia atĩ nĩ maroka kĩroko gũtwĩrorera na ndũngĩtĩkia ũhoro ũcio ta granted mũthuri wa kũrĩa Mũrang'a witwara tũrarĩ nake handũ arakĩnjĩra rĩu ũgeithie mwathi mũno no mwĩra akinyire oro hau akinyĩire nĩtuĩkĩte na gacerebo tikare kũrĩa kaũntĩ ya Mũrang'a arĩa athuri severo maranjĩrire ũguo ngeithie mwathi mũno na ndagakaguague o hau akinyĩire kĩone atĩ makĩiguaga weekend yakwa ĩrarĩ njega mũno makĩria tondũ nĩtũragĩire na ũndũ tũtarĩ twagĩa ngwĩciria nĩ iguĩte ũhoro wa haro cia Mũrang'a na athuri na thirikari makĩria kwanyu kũrĩa kĩhumo mũkũrũ wa Nyagathanga kũu nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno nginya atumia makanyitwo akũrũ maũndũ macio mothe ũraiguaga rĩu Friday twagĩire na mũcemanio very exceptional tondũ commander wa police nĩ okire mũcemanio wa athuri na tũgĩtindania nake agĩcikiona athuri arĩa maciraga gũtirĩ mumo nyuagwo athuri acio nĩ athuri a kanitha tumĩte kanitha tofauti nĩ njũĩ chairman nĩ mũkathoreki nĩ ũmwe wa arĩa makĩte kanitha ya Maragwa na kanitha ya kũrĩa gwĩtagwo Kangarĩ Kĩgumo na nginya athuri amwe nao makĩte kanitha nyingĩ mũno kũrĩa Gatanga na kũrĩa kũngĩ na nĩ atungatĩri na njĩra ya kĩrĩa na nĩ actually nĩ reverence nĩ atungatĩri na nĩ athuri ake kĩama rĩu komando ũcio nĩ agĩũkire na akĩhurũka na athuri na ũhoro ũcio ngĩona wĩ mwega mũno ũguo nĩ ngatho gũcokeria thirikari tondũ tũgũtinda tũkĩmĩhũra hĩndĩ ĩrĩa yona harĩ bata wa kũnyitanĩra na andũ nekoya ikinya rĩega nĩtwagĩrĩirwo kũmĩra thank you ũguo harĩ commander etagwo David Kainga incidentally ararĩ mũrutwo wakwa University of Nairobi na nĩ aratindanirie na athuri marakena mũno na maũndũ mothe tuonaga ta marĩ maritũ mũno kana athuri makora makena ta maritũ marahũtha na njĩra ya atĩ harĩa hekwendwo watho rũmĩrĩrwo magetĩkania tũkũrũmĩra watho atĩa gũtirĩ mumo kĩnyuagwo kana maũndũ ta macio na tũgacoka tũkoiga rĩu Mũrang'a nayo nĩ tũkũ invite andũ a Naikuru a Kiambu a Laikipia na kũrĩa kũngĩ moke mone ũrĩa athuri makoretwo magĩrĩirwo gũkorwo makĩbanga tondũ Mũrang'a gũtirĩ ciama igĩrĩ kũrĩ o kĩama gĩkĩ kĩmwe gĩtagwo Mũrang'a Agĩkũyũ Elders Association na kĩthondeketwo nĩ kĩama Gĩkũyũ Council na mũndũ wothe ũkũigua ndarĩ na ciama icio no nĩ mũthuri na ena ũtongoria yakinyaga harĩkũ ũguo mena Supreme Council kana council ĩrĩa ĩragĩtongoria Mũrang'a ndĩatha work from the top yatha work from below no makanyitana na county iria ingĩ nĩ kuga atĩ ũmũthĩ mangĩtio chairman ũmwe nĩ mekũhota kũruta vice chairman ũmwe na committee ĩrĩa ĩtongoragia Mũrang'a na sub committees at every constituency nĩ mekũhota kũruta nĩ kuga atĩ ũtongoria rĩu athuri nĩ possible haro ici tũiguaga cia Wachira wa Kĩago na gũkũ national level kana haro icio tũraigua Kiambu cia athuri no ithire
ni possible no andu magie na urumwe na mahote kutiga kwenda mende bururi wao ukira ki uguo tugithie kana tondu turana haro nyingi muno cia thuri na turahocira guteithia nginya thirikari yo nyene gucitatua tukahota kwira thirikari ti athuri ni aya uguo thirikari ni rama hari eguthie kundiro horo riku tugakiaria horo wa Mungiki koiga Murang'a niyo yatongoririe bara ya Mungiki tunyitetwo tutongoretie muthugu tu mutigaire Michuki na kuma hindi yo athuri a Murang'a na atumia a Murang'a ni moyo horo wa Mungiki marakiuga reke gutige gutwira gwate Mungiki ni guratuma maundu ma mahanike riu twagikara na commander ni arataririo wega ati nginya athomi a Murang'a nio njorua cia uge wa Mungiki internationally uguo ona thirikari ndiuyi Mungiki gukira ki athomi a Murang'a uguo nio magirwo kurihagwo mamataririe thirikari Mungiki niki no anyita hau uguo turai na no horo munene basically na iyo niyo irari weekend yakwa na ni turakihurukia tumaundu tu na tucokerie ngatho munini wa president Rigathi wa Gachagua tondu no ambiririe initiative ino ndambiririe tondu ni ahurwo ambiririe tondu athuri ni mathire gwake makimutariria thina haria uri riu na andu magithi kuhuria na tumathaburia na tukuhuyuka kuria Murang'a gutua kiundu kiariho ati ni kiundu kinene already uhoro ucio ndwagimbirie gwikwatia weherio uguo hongera sana makamu wa rais. Thank you. Naga muno bakiria tukwambiriria ndereti tuna gatuni kegethi no gatheti ya People Day. Ndiye kana Jackson ya ukora na ihenya na nigetha atwikirire. Ndona ni gatuni ka muthuri we hau na afisite mweno uyu na mweno uyu niko ndirenda twetherwo nigetha tukorwo tugikena ndeto no nyende kumenya meciria manyu ni mariku iguru regie ndeto yo gatuni yani reke twetherwo ni je ni twakona ngatho cia mwanya muno makiria Jackson niwe director witu no atoma maundu ma mahaneke ati almost there baba tosha leo hena yeyu mweno uyu hena 2027 ni mweno uyu ndirona mwathi he katuni kangi karathondekirwo ndiwe ruragucungira gathondekire kau kangi ke social media na ni imwana cikarite ikiria veve jab iria ciagwo turi cia jaba na imwe niciire orania atiriri imundu roigaga ati andu imwe ndigaceririo mawira njari riu ni arathire guceririo wira nja mwenyewe ati baba alikataa tutafutwe tucario mawira na nja riu baba mwenyewe ni arathire guceririo wira na nja ni tunya maurita ma mekikaga mundu gwitwo Maina na njire andu aitu nigetha Ngai ageri gutuhingura meciria-ini maitu niga turirikanagia atiriri maundu maria maingi tuonaga andu magika tukamaroraga no rikiru gitumi to mundu atuiroigaga ni guteithia arateithia andu ni undu wa high cost of living ni undu wa no aneo kanyamu akahorera every time miaka kwi 30 meaning niki akorwo giceria ni kanyamu ka mundu wa gatagati ti mathina mare mwinamo taru koimira kawira na kouri ni arariganirwo kwina high cost of living Kenya ambe athia akahuruke na kou na ni ukurikana na hindi wengi atuika big brother na mundu gwitu muige wa Kenyatta no gwa heiro wira wa infrastructure wa AU ruo heo kiwira na kiu kinene kiu uguo onganiririe na pension ararihwo Kenya ihuririe milioni 2 mweri ongani na turi akuruta na kuri go kamilioni ta 5 mweri riu ageka atia akahorera ngoro miaka iganona ni ngwiciria hi ni aguki no mundu ndaiguite akiuga ni arehirie muno ni kugweta tene tondu wa gweta maundu tene ndaingiraga ukabangira akirire nginya koimira ri akanyita ri riu anjie kwira andu ni mutino
na niguo no nĩ gĩthomo kĩnene mũno kũrĩ andũ aitũ na ithuĩ enyewe ati ona mũndũ ahũyũka ũrĩa aratwarĩrĩria maũndũ maitũ tuikare tũkĩmenya ati kwĩka atĩa ti maũndũ macio maitũ areka atĩa aratũteithia nĩwe rwĩcerĩria indo ciake na andũ ake na ndagakũgaĩra ati in one particular moment rĩu arora mwena ũyũ na mwena ũyũ ndona arora mwena ũyũ angĩingĩra nginya 2026 nĩ akorwo arũma mĩaka ĩrĩ ĩtatũ acoke gĩthurano-inĩ gĩa 2027 ona indo infrastructure whole of Africa na kiuma gĩũka gwĩka atĩa kũrũgama kuno wa gũcoka hatirĩ andũ arathiĩ going nowhere. Prof Kolendo marona rĩngĩ Raila Odinga gũkorwo agĩtĩkĩra ũhoro wĩgiĩ nĩ arenda gũthiĩ tondũ ũcio weekend opposition no brenene gatuni gaka ũrakona gatuni gaka nĩ kĩega tondũ kararehe riri mbica ũrĩa twagĩrĩirwo kũmĩona tondũ etagwo na gĩthũngũ arĩ gĩthũngũ kĩega nyendaga tũgathomaga gĩthũngũ to gũtuĩka ũtanga wa Mũrang'a tondũ nĩguo tũgagĩria haha ona ũũgĩ wa Mũrang'a ũkagwetagwo hamwe atĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo Janus face yani hĩndĩ ya andũ arĩa metagwo Greeks na nĩo mambĩrĩirie maũndũ ma democracy nĩ macoraga ngai ũmwe wao warĩ na mothiũ merĩ ũngĩigua mũndũ etwo nĩ Janus faced nĩ kuonania ũthiũ waku nĩ mothiũ merĩ ũmwe ũrorete gũkũ na ũrĩa ũngĩ ũrorete na gũkũ na gũcia katuni ya ira ndikaya ya Sad Nation kakĩra acorete Odinga Raila ena mothiũ marĩkũ macio nĩ kuonania atĩrĩrĩ basically kĩrĩa arenda no power handũ ha kũrĩa na tondũ ciana nĩ akĩrerire rĩ no ũgakiuga no kwĩyenda tu tondũ ona tũmĩaka nĩ ikangĩtie twambe tuge atĩrĩrĩ nĩga tuige ũhoro in context katuni roiga atĩrĩrĩ arendaga gũtuĩka president wa Kenya 2022 araremwo rĩu athiĩ kwa EU whether ũndũ ũngĩ alternative na agasupport nĩ Obasanjo na andũ arĩa matarĩ na mawĩra na kũnja tondũ nĩ maramenya matonya nĩ akũmahe mawĩra ũcio nĩguo kũhana agacoka akoima hau kuma 2017 nĩ tuonire gũkũ kwagĩa ngahĩha na tondũ constitution ĩrĩa twĩnayo ndĩretĩkĩria power sharing tere yarĩ ya Kibaki na Odinga na ndũngĩthaka na ndũngĩcenjia constitution ĩno ũtarĩ na referendum rĩu thirikari nayo ya Uhuru ĩkĩũhĩga ĩkĩambĩrĩria gwetha tũmĩeke na kũnja ĩkĩoya Raila ĩkĩmũtwara kwa infrastructure kũrĩa EU ĩgĩcoka ĩkĩoya Kalonzo Musyoka ĩkĩmũtwara kwa IGAD na ĩkĩoya tũmũndũ tũngĩ tũigana ona tũkuoneka tũgĩtwarwo kũrĩa twatwara nĩgetha matigacie thirikari as such no macie ite ciĩna kũnja no ite icio rĩ irarĩhwo nĩ Kenya twambe tũtigambĩrĩrie kwĩhenia tondũ kũrĩ mũndũ ũreciria atĩ EU ĩna mbeca EU ndĩkoragwo na mbeca EU ĩheagwo nĩ member states ũguo watwara kĩmũndũ gĩaku atĩ nĩkĩo chairman wa commission umenye that is maybe 3 ministries waka handũ harĩkũ tondũ ndege ciake indo iria rĩkaga maũndũ marĩa rĩkaga tondũ African Union ndĩrĩ ndege ciayo African Union nĩ ĩrĩ ngari cia gũkua nene yao no maguta na maũndũ macio mangĩ mothe rĩ ĩkagĩrwo nĩ thirikari cia Africa na thirikari cia mũrĩmo iria iramateithia ũguo it is a burden to Kenya wakorwo tũrari horo wake ũtongoria ũkĩruo njiguaga wĩragwo rĩ ruo ta nderu cia iniũrũ ũguo wakorwo nĩguo tũrenda rĩ tũkorwo tũkĩharĩirie nderu no irĩ tura haya tucoke haha tũria atĩrĩrĩ Raila nĩ ekuoya gĩtĩ kĩu kana nĩ pata potea mbere ya twarĩtie impact yake ndũngĩambĩrĩria gũtara tũcui matumbĩ matarĩ macarĩku twambe tũreka matumbĩ manĩ megũcarĩka kana ithayo kana mathayo kana ũguo metagwo maumĩrĩre marĩ mathayo thirikari ya Kenya ĩrarĩ na option 4 ũguo gĩtĩ gĩkĩ tondũ African Union nĩ oigire harĩa mbere nĩ kia Eastern Africa kwambĩrĩria Congo nginya Djibouti na Somalia mabũrũri macio mothe no magĩe na chair wa commission tondũ North Africa, West Africa, Central Africa na South Africa ciothe nĩ igĩte na kĩ makĩria mũno Central Africa kwaretwo maita maya East Africa tokĩte rĩu Kenya ĩrĩ na option cigana inya Kenya ĩni gũkũ debate ĩrĩa ĩkuo ndĩroimĩra magathĩti-inĩ tondũ rĩu hero is on promotion ĩyo ndikwĩraga hero rĩu nĩ campaign ĩho rĩu campaign ĩyo nĩ ya Raila Odinga kuma 2022
August Uhuru Kenyatta had eyed becoming the commissioner wa Nyamuyo no aria twaragiria andu aria ake twamweraga atiri ndungihota kuingira giti kiu ta endositwo ni president wa bururi oguo he needed to have gone through na giti kiu ni giake because regionally he is the most famous niwe wina track record ya experience as a Kenyan tondu ni abrokete peace Ethiopia, ni abrokete peace Congo, ni akoretwo ari mundu very peaceful in regard to Somalia na achievement ciake ni very clear. Tanzania ni mamwendete muno tondu na ona gold cia no cokagia wakorwo ni bururi wa Uganda Museveni amuoyaga tari kamwana gake ni amwendete muno ona magia na tension here and then Kagame they were very close friends compared with others. This was his seat to lose, not as domestic politics ure hanari. One is wondering whether kana Ruto no hata kumu appoint. I would say agemu appoint, that would be the best bet for Kenya. No nake Uhuru had swallow his ego. Umenye oguo ari head of state no Ruto nake ari head of state. Oguo gia gutwara kundu kuriku. Iyo ni option ire ari ho mbere na niyo njui. And I have evidence. Option yake ri Ruto we mwene. He decided ni ko front one of his members. No names. Tukagweta maritwa. Athie commission iriku. Uri ari ciege ni mo eligible from within his circles cia leadership. So all of a sudden Odinga popped up. Na marapopire up na mundu gwitwo Basajo. Umenye mabire gucamania na Basajo atanathie kwao kwa Ruto. So the lobbying started. Na magatheti ni headline ciothe cia Sunday iraragia horo wa Odinga. Uri ekwa gitikiriku. Iyo ni promotion. Iyo ni promotion. The reality is different. The reality ni atiriri. Hari option dakwira uhoro wa Odinga, Uhuru na candidate wa Ruto. Ushokio benyewe mwenele Ruto ni ara appointirwo as the head wa African Union by heads of states. Head wa reform ya institutions ci African Union. I replace Paul Kagame. The big question is whether the AU ne kugia na adwere from the same region. Kire executive ne shoke yoe the reformer, the chief reformer. Todo gitikiu ya Kagame ni very influential. Ne kyo gikuga kana Africa ne kugia dora yayo kana currency yayo kana kugia maundu maria mangi. Riu tukoiga atiriri gitikiu already there are conclusions iramekwo ni andu, right, which have not reached. Tondu ni ukumenya Amina ari hau na akihotwo na mbeca nyingi muno cia huthekire. The second ni atiriri Raila ri tondu ni front wori two things na ni iragwetetwo ni muthomi umwe wa Kenya wetagwa Okumu in the Nation yesterday. Akori atiriri tondu gitikiu ni kia executive na ni gia guthie thabari nyingi muno na maundu manene ri African Union ni kuhota Raila ni akuhota wira wa African Union giti-ini kiu tondu niyo executive ya Africa na miaka yake na health yake na energy yake na demands yake ni kuhota nyamuyo ya African Union uri hana kumaga New York nginya Washington kuruga goka Addis Ababa karuga gathie Europe karuga gathie Asia agathie kuria kungi ni kuhota maundu macio. Undu uri ungi naguo ni horo wa impact yake on opposition athie ku already ni kwambiria kunegenwo within his own areas ati not because ati ni akarugama 2027 tondu warege kurugama no kiria gwikitwo ni atiriri ungirora history ya mundu gwitwo Jinping wa Gabon, urore mundu gwitwo Dlamini Zuma wa South Africa na andu aria angi makoretwo ho na nginya uyu Mehmet uyu we hori currently ni hindi ria watuika a challenger to the power that be. Hindi ria watuika we ni wetho ya utongoria uria wikuo na no weherie ugatwarwo naku uja niguo Jinping wa Gabon atwarirwo na Dlamini agitwarwo uguo. No kiuria ni atiriri iyo ni solution kuri Ruto? No, iyo ni aspiring kana
getagwo kapanado. Kapanado. The truth of the matter is Raila ni agoka 2027 wakone enda gukaruga ugwa thi miaka igana itatu. Thank you muno makiri na nitukurania atiriri no Raila athireti ya Ruto hatiri mundu ungi horeire oroguo na araumira andu makaugiriria na nitawe roneka tari. Okay, tugithina mbere na tukiaraniria njikiria woni waku gwetukira kuria thini wa Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa internet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo turamurika na turanyavara ciĩgiĩ tongoria na atongoria matiganite na kuria maratanywo gukorwo makiamba guthi kuhithwo ta Raila Odinga agithie kuria African Union. Okay, ndina mbeca ciringi 300 no ihotanire 100 kana bonus ya 10,000 oya thimo yaku M-Pesa paybill number ni 137171 na account ni mwandikende mwakei mirongo arikende na kenda nigetha wihotanire ciringi 100 kana 10,000 na thina wa paybill ya 137171 na account ni mwandikende mwakei mirongo arikende na kenda ciringi wekira mirongo kenda na kenda wetere 100 kana bonus ya 10,000 nitukikinya thaa 2 cia rucini muhotani witu wa keri tumunengere kiria yake. Ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ mũgithi All Stars Choma Zone Jumamothi ya tariki 24 mweri ũyũ wa Februari aini mwaki thĩinĩ wa Kikuyuland nĩ maragwĩtĩra ndumo nene mũno. Nĩ mũgithi All Stars ũrĩa ũgakorwo Choma Zone kũrĩa Ruiru taũni kũrigania na railway na kĩgwa kũihwo mũrĩo nĩkuo gĩgakorwo live ĩmwe kwa ĩmwe gĩtongoretio nĩ First Officer Jeff Njoroge na DJ Kariza. Rwĩmbo ũgakorwo kĩringithĩrio nĩ Waithaka wa Jeni, Jose Gatutuna, Samido, Peter Kegia, Dr. Eric Gathenge, Joyce Wabama, mzima Kuruga Wanjiko, Gathe wa Njeri, Garuya Junior, Martin Janet na angĩ aingĩ. Mwago rũgamĩrĩirwo nĩ AMG and Comfort Homes together is one gatagatĩ kangĩ na kũingĩra nĩ ciringi 500 peke yake. VIP ni ciringi 1,000 na tuigane tariki 24 mweri ũyũ tukiri tuthie tukaruthia. Okay, tucokererie muthuriti Alex Mwathi. Na ndĩrenda wiki muhwathini wa ndeto ĩyo nĩ tondũ Raila Odinga araikio na kuria hiyo tondũ aronekana tari we threat ya o president miaka hari Ruto mwaka 2027 ni hona tari kihonia mecini makwa ndaraikio na kuu muno ni undu wa 2027 tondu haria 2027 no igakirwo either way. Ni ikirio na kuria gwiraga infrastructure na hindi yakinyire agikate agicoka riu no athie na aki hindi weke ati acoke. I think haria hena ngerekano ni haha tutarudi kwa maandamano tondu Raila atari ho gutiri maandamano mangikika Kenya. Ni kurikana ni turathire na thina muingi mwaka ucio rathirire haria January kianjia twari na maandamano makuga ati gicigiro ni kiairwo IBC gucenjio ndi na kuna kuria kungi tugiuka ikirega kunyita thinga toro makiuririe riu tugwitura haha ni kurikana mweri wa 5 igicenjia gituika ti horo wa githurano riu ni high cost of living na mwaka umwe mbere ni kurikana yo maturie kai mutoi buru wothe wina high cost of living na wewe yuka thiku ciganona ikihurwo na njira nditu muno kurikana makigirio kuingira Nairobi na moigite no mwaka maingire ni waingi na makigirio ndanyure tia gazi nyingi muno Kiambu muthenya umwe aigite ni aguthie Kiambu akagiririo haha ciata akinyire haria ciata moro haha Ridgeways ni wacokagiririo hau niho twahuragwo na tia gazi. Riu ri ni kurikana kwina maundu marathie na mbere. Ruto ni ahurite githuri maundu mau no makamathie na mbere ta affordable housing ithuĩ turoiga nyamu ni ndĩciiritio wega na ndĩngĩteithia bũrũri kuga ni ukwandika imwana wira na mawira ma miako macio ti meciria ma thirikari macio ni meciria ma muhuri wa biashara wina gacibiashara gake bũrũri ĩciragia ũhoro wa the entire country na youth ĩrĩa ĩkuo ndũngĩandĩka youth yothe gwaka manyũmba and I accept no kwandĩka nyinyi but no ndũngĩandĩka na gũtunya andũ emwe mbeca ciao gukuma taxi utaxi andu milioni 3 nigetha wakire andu milioni 57 manyumba hena thina hau
nä marigä magåcoka nä å kå rikana he nyamå ä tagwo na kada ä tagwo na kada kana nabda ä rä a yarä rä irio national dialogue whatever nadco ona tå rä kå rikana rä twa rä tondå nyamå ä tå igä two nä kä anjio ndä rateithia må Kenya yarä ya mä kaikå andå gwenda gwä ka atä a mä nyonyo yao rä u harå icio ciĩho na harä he haro mbunge-inä weheria Raila-inä weheria Raila maå-ndå-inä macio MP surrogates ciake ndimete surrogates aria mangirumagĩra ODM na Azimio hinya ũcio nĩ wĩkaga atĩa nĩ ũthiraga nĩkĩo ũrona manjia kwĩyũria haiya kagũthiĩ atĩa athiĩ na mbere rĩu kũmweheria nĩ kweheria mathĩna ma between now na 2026 nĩgetha Ruto ahote gwĩka maũndũ marĩa areka atĩa arenda gwĩka wĩra nĩ kũmweheria mathabu-inĩ macio ũngĩmweheria mathabu-inĩ macio nĩ akũhota gũthiĩ na mbere tondũ rĩu ũririkane hena kiria igoti ria tua affordable housing heane example imwe igoti ria tua national housing fund ti constitutional odumwe wari gutuika nduri na legal framework meaning andu majiti gututinia besha me andu mateciragia tomato tegia besha matena ki na legal base ya gututinia besha ina gutinia Kenya aria angi besha ukona riu ni uria ngugaga Linturi na I mean murugo to Kindiki na Murkomen riu no urehe ona minister wa Labour hau kameciragia ate ni makomaga mekitora mareka maundu ma wana na legal basis riu nyamu yo ebunge na nirekirwo nyamu itagwo public participation ndika no wathire ni amathire riu ria tukio ni ithuĩ Kenya ni turamĩhĩtũkirie how I don't know tondũ ndiguire ini no ko ni ũrajaragia hadi ngĩgĩtwo mũcemanio-inĩ ũcio riu nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrarĩrĩrio mbunge na andũ a opposition ni andũ a Azimio ni maroigĩte magwĩka atĩa ni makũmĩhũra tondũ ni unconstitutional to the basis ati ireda section ya andũ a Kenya yakire the whole country on that basis is unconstitutional riu angiehera andũ ake ni magwĩka atĩa ni magũthira hinya number 2 ũcoke ũririkane ngerekano ya heno ni professor andũ arĩa marenda gwĩka wĩra ũcio rĩu hena campaign nene mũno riu hell is on promotion koguo rĩu o neno nĩ gũkorwo ĩmwe yayo ĩrandũ aku makire haria na niĩ ngũhe gĩkĩ oho nĩ ona ta factors icio professor Roiga ta kũngethie kũgĩa na change of names maybe otugithia tondu ndathie rucio na thaici nĩ tũrekenire rĩa bagũka no otugo professor Roiga ndaiguire senator wa Kiambu Karunga Thang'wa akirehe rĩtwa rĩa mũthamaki hau toguo na no aigua haikono athikĩrĩria professor nĩ eretha rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩarĩ harĩa kabere na rĩarĩ chini ya maji rĩkĩ atĩa rĩtindĩkwo chini ya maji nĩyo njĩra njega nigetha ugakumira ukoimira ki hari githuro kiimira nigetha umenye kana nungi urarugamia tondu ni kuraigu tuika Djibouti ni marera kurugamia mundu koguo ri ino ni kurehe ritwa riri nigetha kungiuka mundu ungiri gutuike woka guthukiria Raila Odinga ritwa nigetha andu ake ruthi ODM tiga Azimio ODM riu aje kuga atiriri haya tũrigane party na itu tũrigane party na itu na noka gũthũkĩria mũndũ witũ rĩtwa nĩoka gũthũkĩria mũndũ witũ wĩra hau nĩho nĩkĩo marokĩrire harĩa kĩ kabere mũno ti kũrongoria 2027 nĩ kũrongoria mĩaka ĩno ĩtatũ hihi no ndongorie ndĩna thayũ tondũ nĩ kũririkana eherio nĩ Raila nĩ Uhuru rĩrĩa arehirwo hakuhĩ o ngundi ya ndere ahũrirwo na kawĩra ka infrastructure Uhuru aratawaria miaka 5 mundu ramuthumbura no munyinyi wake atuga opposition prof leke tobe tutigane na Raila tone kana tone twetere hani tone ritwa ruri ringi tuganire guka tobe tuthie kirima atongoria mugathe ni ndiramuonete kuria Nyeri ndamenyerete muno kuonekanai no ni turamonia kuria Nyeri kana Nyandaro na munini wake akiwa president ya kiuma munini ndakoretwo agikinya acoka agikinya rita na ndoni atongoria anyiri makirurungano makiaria nake na atongoria maragikinyete muno ucio na marake muhe proposal yao
gikaro kiu rakionirite kana horogie mutongoria wa bururi guko akionekana na reception ile aramukirire mwena wa Nyeri na Nyandarua ni guga ni njega tungiheria politics interpretation ine yori ucoke urore example ya mundu gwitwo Moi ari ex former president tukuga ati tondu wa retire uturo waku no wathira ati weterere mukumbio kia koe. That's not true. Ni wagirirwo gwika maundu macio na gukorwo wi maundu-ini iciungano tofauti tondu na Moi ni okaga. In fact ona opinion yake tiga ni haria maragicokaneirie na munene wa bururi hindi ya campaign, ona opinion yake no yagirirwo kuiguikaga. Remember moral authority ya former president ni very high, na ugithie Tanzania opinion ya Jakaya Kikwete is very very important. Hindi ya Nyerere arari muoyo ona matigia mekire major decision matagererete kundu gwetagwo Butiama mari gakima karia Nyerere ari akamuhea macoke mathie magatue cira marikithio horo ucio. It was the famous ugali ya mundu gwetwo Nyerere. Uguo ni woni wakwa ni very clear. Tutiagirwo guthoma too much into uhoro wa munini wa bururi ati ni andu ati ni campaign ya reka torare Githumo the other day agathie ku tutigathome too much no tutingiaga guthoma tondu wa position ile atikire hindi yake ya githurano na two statements imwe iraicyo ni kiama giake from time to time na we mwene na gucoko haria ndari August 2022 uria ndoigire Uhuru and a moral responsibility to this country. Na gucia ngo Sabinaro igakaira. Gitio giake gutiri mundu ngimo deny. Ona na tuigua ni atuhinyiririe here and there ni undu wa gitumi giki kana giki. You recognize openly at he is the most eminent person for you. He is the most eminent. Tondu no urikitie miaka yake 10 na akaheana ruhiu gutari ngahiha. Na gutari mundu ungimuikia kiara ki ritho kana inio. Uguo gitio giake kiriha. No nake we mwene and arore the other side of the coin and a moral responsibility to this country. Tondu tari kurare na maundu maingi andu gukanirira ri. Niwe wagirirwo gukorwo akemediate andu. Aikorwo Africa ni rona ni wagirirwo gutwiko gukorwo ari mediate Congo ri. No wagirirwo gukorwo mediate Ethiopia ri na kuria kungikorwo kirari. Niki gikugiria we wone ari mediate guku Kenya. Na kiu ni gite ahetwo ni constitution itu. Ikamuhe kamwira ati you are the former president ni ukure indo ici na ici uhurukite nigetho twike chief advisor wa president ura wikarite ki by constitution by the way uri constitution ni fagitwo he is the chief advisor to the president tondu niwe wina experience ya wathani ugitara mundu acio giothe me cabinet ne greenhorns everybody ne greenhorn mundu ura wino ugi ucio no gimo ucio niki ni Uhuru riu thina wake ni riri ni kwenda kama getagwo Jubilee atindie gigakinyira cia Kibaki ni cigana ari na DP ari na NAC agithondekerwo na Kenya kirega akioya ne mwetagwo PNU na muico-ini Kibaki arahurukire ciama icio ciothe ciki ci hau riu Uhuru aratengeria kama atinde na kama hau nawe ena hinya gukira ciama iria ciothe ci kundu kuriku ci guku tondu wa eminence yake riu ni ngugaga atiriri mathiko Uhuru are kwathie mathiko gutari na interpretation are kwathie macakaya are kwathie mohiki are kwathie kugeithia ratake tondu ari na arata akaingi muno bururi uyu across the country he made a lot of friends na ari na interest ciake as a person tondu nake ni mundu ni mu Kenyan with an ID number athie kuria kwenda no nake amenye he owes this republic one duty to build up institution etago the post presidency post presidency ne guarantee ya peace ya bururi uriku tondu atetiere mane guku uguo ni undu wa my interest yao magirwa ni wagirirwo kumamurania na tutire na ungi wa keri Kibaki ni athire Moi ni athire ithe ni athire tutire na ungi Tanzania mari na aya mena Jakaya Kikwete na mena mundu gwitwo Mwinyi South Africa mari na hakuya tatu
marĩ na Thabo Mbeki, marĩ na Jacob Zuma, na rĩu makĩrĩ na ũrĩa wĩho, but marĩ na aya erĩ. The same case with Nigeria. Nikio kuona Obasanjo agĩtinda akĩriũnga gũkũ tondũ a former president is an institution by itself. That's what Uhuru need to realize. Okire atigane na Jubilee, atigane na gathia icio ingĩ ciothe cia siasa, ake kĩama kĩu na gũkorwo na hinya mũingĩ nginya gũkĩra Ruto. Tondũ hinya wake ti wa gaturwa nĩ moro. It's a moral authority. Muthikiriria mwathi turiro hau uguo ndironire request ya irokire nginya atongoria ni tondũ taru ngithikiriria ona actually governor ni raiguĩka mũno wa kũrĩa Nyeri akĩarĩria mũthamaki na akamwĩra mũnene gũtitire kaburi na mũnene akiuga na akometa na akĩrwo oro na ihenya mahinda matanagethie mũno. Wonu akuri kuiguru ringi ndeto irathire na mbere thini wa wikendi mũtongoria wa bũrũri kuonekana na nginya reception ya onye kuri andu na atongoria aria angi mũtongoria wa bũrũri kana mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere Uhuru wa Kenyatta no wega oigire no me oiga mũtongoria wa bũrũri mũndũ wothe ageciria nĩ Ruto Uhuru wa Kenyatta wa hau kabere to tũrĩ Agĩkũyũ rĩ he kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo na atongoria Agĩkũyũ na kũngĩthia atĩa no makamaheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmaigainie na njĩtĩkania na professor atĩ mũndũ gũtũ Uhuru Mũigai wa Kenyatta especially thutha wa thĩna karĩa konekire 2008 nĩ oimĩrire mũno akĩoneka mũtongoria wa Agĩkũyũ ayoka gũtwarwo igoti-inĩ na mathĩna marĩa agereire na no andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ tondũ tarĩu ithuĩ twaragia sometimes tũrora maũndũ ũrĩa mahana tũga-criticize agĩkũ mũndũ areka ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka no tiwe tũratengũra nĩ kũu na arĩko no athikĩrĩrie oe meciria macio twĩnamo one kana no eke atĩa na cenjia tondũ rĩmwe twĩkaga ũguo tondũ twaragia na andũ twakĩigua ũrĩa andũ Wanjiku arakiuga gĩtĩo kĩu nĩ agĩrĩirwo gũkorwo nakĩo na gĩtĩo kĩu kĩarĩ atĩ mũtongoria warĩ gatũ na wahetwo oneo ngũcaria kiugo kĩa oneo gĩa Gĩkũyũ oneo nĩ Agĩkũyũ othe harĩa marũma bũrũri wothe tondũ Mũgĩkũyũ wothe nĩ etĩkĩrĩte Uhuru nĩwe mũtongoria witũ nĩwe kingpin witũ no ngĩthiĩ harĩa metha-inĩ arĩrĩrie handũ hararĩrĩrio tũtige gwĩtua atĩ no tũikare tũrĩa ika na arĩa angĩ me hamwe hapana tũtige ũrimũ ũcio no mũhaka tũkorwo twĩ hamwe rĩu nĩ arĩ na responsibility nene mũno ya gũtuo niathania na na mũtongoria ũrĩa ũngĩoya gaturwa kau ti gaturwa ka power only gaturwa ga gũkorwo wakorora rĩ mwĩkwo othe harĩa othe akoria karagĩire homa na nĩkĩo ona imĩra hatirĩ handũ angiumĩra agĩkugĩrĩra rĩu tiga icio ũrarehwo ngathĩti-inĩ ona angiumĩra to nĩ akĩhutagia kanyamũ angiumĩra harĩa Quiver nĩ ta arũgama kũu nĩ ta kwarũgama guothe tondũ mũndũ wothe amugagĩrĩria na hinya mũno na mugagĩrĩria mũno nĩ tondũ nĩ mamũhete gĩtĩo nĩ position not only president but gũkorwo nĩ arĩ mũtongoria wa nĩ kĩoronire akĩheo gĩtĩo kĩu tũngĩcemania nake ona niĩ ngũmũhe gĩtĩo kĩnene mũno tondũ gũtuĩka mũtongoria wa rũrĩrĩ ti kawĩra kahũthũ ti kawĩra gekĩte kahũthũ nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra magakinya nginya hau no nĩ kũrĩ andũ mamuagwo from nowhere nacio nĩ tũĩ acio mamuagwo nĩ mwathani na we nĩ amwĩtwo nĩ mwathani na nĩkĩo rĩu kaingĩ nĩ tũragia na arĩko no ahũe ũhoro wa day to day politics ĩtwo nĩ atuĩkire statesman andũ arĩa mamu advise we ti mũndũ wa gũka na kũhũrũka gũkũ thĩ gwa politician daily nĩ tũmũigĩte handũ hangĩ hanene na nĩ kĩoro na akĩheo gĩtĩo ũguo na kũu no rĩu rĩ kũngiumĩra kaũndũ gegothe Kenya ona ngari igĩrĩ cia gũthana harĩa Kenori igĩrĩ andũ majagia gũcaria the political angle ya accident icio na hau nĩho rĩu harokĩra atĩ rĩu gũgatuĩka rĩu hihi nĩ andũ nĩ manogete na andũ nĩ mekĩte atĩa no niĩ meciria-inĩ makwa nĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ harĩa mbere na mũndũ oneke amwĩre atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ wothe harĩa arũma nĩ amwĩte gĩtĩo
nĩ amũigĩte hau na iko no atigane na ciatha ici nigetha atuĩke statement tondũ no arute wĩra mũnene mũno wa ku pinpoint kingpin ya Mũgĩkũyũ going forward totari gũtirĩ nĩkĩo raigua kwĩna twĩkiranga ona mũmbunge wa wanyu hangania onake nĩ agũtuĩka vice president wa Kĩharũ he mũndũ ũrĩa suggestaga 2027 atuĩke deputy president in public meaning andũ nĩ makinyĩte makona he mũndũ wacagũrirwo no ndarĩ na kĩ ĩyo ya gũtũnyitithania nĩ mũtongoria na nĩ mũnene no ũhoro ũcio wa kũnyithania Gĩkũyũ ndarĩ na nĩ kũigua ona rĩrĩa kĩragĩire thĩna ha Kĩambu nĩ akũmithirie andũ mũno na nĩ andũ gĩtĩo mamũheire nĩ mangĩamwĩrire shut up oimako woka gũtũkũma ndũrĩ woka gũtuona na no nje gũtũkũma tondũ andũ nĩ marĩ na maũndũ mao ma Kĩambu mendaga macotwo ti wega gũkĩanĩrĩra kũhekol no icio poison no he overdid it rĩu hau nĩho hena thĩna tondũ andũ nĩ marona hena vacuum ya kingpin wa rũrĩrĩ na mara wish na rĩkorwo Uhuru no atũteithie nĩgetha atũpinpointire thank you mũno makĩria ngwĩcia mheshimiwa Rigathi nĩguo wetha rĩu kĩmũcemanio rĩu ambie rĩu tua yake wiki angie na andũ thank you reke tũmĩtĩkĩre nĩgetha tũgĩcokereria professor ndona gathĩti ya The Standard roiga atĩ Ruto no longer darling of many nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũkorwo tugatitari kwa na kabere thaa ici maũndũ nĩ macenjetie ona kũrĩ andũ mena feeling atĩ arathite kwamba gũthukathukia ground central igwe kana ino ũrĩa twari kana maũndũ nĩ macenjetie mwonera waku naguo nĩ mwĩtĩkĩrie ngwĩraga gũtirĩ kĩmenyo ũmwe tũraga jarĩria ũhewani waku Facebook Kameme TV Kenya kule kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook kwa maina kĩhumo na nĩgetha ndagĩka nini tũgĩcokererie tũkethũtirihe ndereti na nĩgũkorwo ngĩgeria gũthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ gũkana mbeca ngiri magana matatũ kana ngiri kana rĩmwe kũhĩtũkĩra 137171 warekende mwakei mĩrongo arekende na kenda nĩgetha ngone mbeca icio nĩ 137171 account marekende mwakei wĩkĩra ciringi mĩrongo kenda na kenda waya kwĩhotanĩra ngiri magana matatũ ngiri igana rĩmwe kana bonus ya ngiri 10 tũgerie nĩ tũracoka Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni hũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩra nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Sugar, gas, and the crime rate is high. Hii ndio Mushenea Daily in the bustling hood of Omokavile. Although wengine wakiwa na superheroes, sisi tuko na super hustlers.
I hope sugar daddy wako anapenda mapengo. Cut to the chase. For business to thrive, crime cannot survive. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno ni nguna thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagirirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Oh yes, niĩ nĩ ndagicokereria haha na tũrĩ na mũthiriti Alex Mwathi na Prof Kagwanja na tũrathiĩ na mbere na gũgĩteretanga ciĩgiĩ ũtongoria na bũrũri ũrĩa maũndũ maikarĩte. Nĩ ngũkwĩrĩire mbia na nĩ ngũkũne kahinda gatarĩ coho andũ anyirĩ kana andũ anyirĩ kana ya Kiambu moga nĩ ngũkũha na nĩ ngũkũha kahinda gatarĩ coho. Ĩkwĩtũkĩra 137171 akaunti nĩ mwandĩkĩte mwakei 29 nigetha wihotanitha 1,000 kana bonus ya 10,000 ni thĩinĩ wa paybill 137171 account nĩ mwandĩkĩte mwakei 29 ciringi ũkwĩhotanĩra 1,000 kana bonus ya 10,000 kana 300 nĩ ngũkũha kahinda gatarĩ kũraihu. Okay, Nikanyamba gurigani horo wĩgiĩ Dagmar Land Investment Limited mena tafuta project njega mũno makĩretwo Hillview Estate harĩa Makutano na nĩ British 50 by 100 2.5 kilometers kuma barabara-inĩ ya Arami ndagĩka 10 kuma Makutano Junction nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno nĩ kũririkana